Good. Thegi yoke dina berena kuirorera iNooro TV. Tuakorwa tuashajamuru wega muno. Ni mudogo itoma inawake na timu yake. Ni umwe wa godhi shia weini. Na dadhiete, ni agosho korege aturigithiria nyebo ishio shia mere nakuna. Nyebo ili ajitaga shia gogoyo. Na angoli lika niyati umudhi huwaini, tunarui barune na muno kurea carnival. Gogoyo night. Kuigira na ushirigi magana matano. Tune to koruo na godhi shia weini wanye boishi shia rurili ruage koyo. Hale hothe uri negonyi tete ogeni korea carnival. Gogoyo night. Mainani yake ni adoigi muno ni dona SMS shiao. Na wona ashoka nego tuiragi nyakure inagira na kanamudu agemofatara. No neke magogona ineta mohiki. Gurario odomwe na rurashio. No kwa hida lele, jetekelia jari yeshi ya duwethi. Theini wa furulio wa Kenya, aduwalea aige ne yudhi kana ne ya duwethi. Na kwa chirio na theini wa adhe, aduwethi neyo aige. Na omothi, ne mudha nyawako gwira aduwethi theini wa adhe. Aduwethi ne aduafata muno, maodo ine matiganete. Aduwethi neyo rurile ruwa rushio. Neyo atogoria arushio. Neyo mayo mando wakuru. Na kuiragu wati ukuru uriyaga onini. Kogu hefa tamudu guifaga liria munini. Liria wina miyaramano. Netodu wa matu kumaroka. Deto shia duwezi kama uwaka ngeze dangiali ya eika. Ngochiriona miyakane dira heto kilia ya wezi. Ote akumutethi liria na shiulia. Odumwa na maoni kweto kira nabaya SMS 2248. Na itare na mudu muwezi zeni wa studio. Dira thirio kuri account ya nyere. Dira shemania na nominated MCA. Kana MCA wa Godukio kuma kaunti ya Nyeri ugwito Patrick Mutahi wa Muthoni. Ndirona niagereire muno kwaria maundu maya maduwethi tondu ni mundu mwethi na ni mutongoria. Niagikinyete studio nigetha tucire uria tunginyitirira andu ethi theni wa bururi uyu wa Kenya. Bwana Mutahi gaithe kana karibu sana iNooro TV. Na ithe kamuno kama. Tirega ine tene. Tirega ine tene uria ndari guku. Maida ma dolageri horo wa kahwa. Niguo. Awe unegi ukite. Na niwega muno wa kujita guku. Yes, karibu sana. Na nijukite guku. Na niguo tudu umuthi otoguo uga. Nduwe nye wadu wethi. Na niguo tuwa lirie ajada ya adu wethi. Ndu mahida maigine liga nagira. Kaneka out kwa seriousness. Na niyo bakumoni ya ya bururi uyu wi niguo niguo andu athe theni wa bururi ni nyu aige ni ithu aige na ithu ni ithu ona mahinda ona mahinda mari ora thi guku farafara kana mahinda mari ora ceragi jama tura ini andu athe ni omara koro makiariri uhoro wao mahinda ini mari mothe tundu ona muciari uratwara mwana cukuru ndai twara omundu mwe niguo niguo koguo na umuthi uri muthenya wa guku ngwira andu ethi ni ukumenya ati twaroreria maundu maria andu ethi mahotete gwika tukama celebrate tundu kindu kia mbere ni iheo ciao andu ethi mena iheo ciao ini cia maundu mara mangi mothe ngai amahete iheo koguo kiu ni iyo ni ajenda imwe tugukorwo tugicelebrate umuthi niguo ndurio ngi ni innovation ni ma ni ukona mundu mwethi ni akama na ndu mweru thini wa bururi kana thini wa thi utrari kuo koguo iyo ni uje ingi tuko tugi celebrate thini wa thi maundu maria andu ethi ma achievete niguo niguo andu ethi ri uri umwe wao ni moritu mariku mugeragira ni mathina mariku wonaga mamungethiria na jigua thiku ici metagwo jeshi jigua kiro jeshi ti genwa ga jeshi roiga ga jeshi tari ni mogwati ta mariku guo bona Mutahi ungiuga mamugumagire nyu andu ethi ke njuge ni maundu maingi muno ma magomagira andu ethi abere ni githomo wakora ati mundu mwethi ni arikia form 4 ni aga besha cia guthie cukuru ni aga school fees mundu ucio aikara muci ucio ni thina ugiaga andu ethi muno wakora mundu ungi nake ni ona opportunity ni athoma ari ke uthoma ni aga wira ucio ni guthi ucio naguo ni thina ungi ugomagira mundu mwithi wakora mundu mwithi ni ona wira ni athoma na anare wira ni erigo ki muturire ke njuge kwirigo hanini ucio naguo ni thina ungi wakora mundu mwithi nake ni are munginya ni kwirugamia ki muturire ari wira o mundu ucio ri nderugamitie ndahotete gukwirugamitie ndahotete ku hedire kuga kwirigwo ri ta thathaura hau makiria ura manisha ati iwa kwirigwo ni kuga ati ri meciria ma mundu uri ari kana mindset ya mundu uri ari ndirira ku ku fio nuweo
dari ya lemenya na njira nguhi ati dari understand ati riri when weu ko uwo akora mudu cio ni erigitwo kimeciria ko twariria kimeciria ati wakora mudu cio dari ramenya ginya destiny yake hari eri ni wara yuba yuba thini wa muturire ni wara ariera ha nyinge ciathe ko uwo akora mudu cio ri fiu to getwa kumurora fiu muturira wake ri onakuru ari wira ri mudushyo dari ya rekinya dari ya rekinya dari ari emenya na gutiyo ni iyo ni topic turi tungiaririria hedege ginya na atara mutumenye mudu emenya gati ya mudu mwithi ange emenya ati anigatha hote gwifanga ni tondu wa rucio rwake umuthi kuri na thirikari igire kuna thirikari nene ya bururi na ne kuri na thirikari cia matura ta kuri urutagira wira kuri account ni ya nyiri ni mieke iri ku erekuo kuri andu ethe kana thirikari cicinge katia gutaithiriria muno andu ethe kejuge ati thirikari ya uhuru wa Kenyatta nyabeli na thirikari nene niyo hedo igiriki muno munene muno negatifa kuroreria maundu mabe ujithe na kuma iyo ya wathani kwi project kwi programs ikoretwo nacio na imwe cia beirio nginya ni mundu wa kura witu nyiri witwo Kibaki kilo ta youth fund ni idea Kibaki okite nayo o thirikari ya huru kiikite ni guthie ithiete ukiongerera mbeca cia youth fund ni no mwaka mwaka kona ni kirongererwo koguo kiucio ni mweke omwe wa youth fund a youth kuheo mbeca na kunyihanyihia maundu maingi ma proposal maingi metagio ukona thirikari ni athondeka ati wina a very simple proposal na mwanyitana mwe andu anini tondu andu tenemeragwo manyitane mari andu 15 thaici uguo mitaratara twina andu manyitano andu watano andu makota kuiguithania kiongo na makaheo startup capital ya ngiri igana guthi na iguru Si kwa pesa hizo ni hiana. Pesa hizo shile kwa na ado matie wo shaya we. Tudu pesa hizo shile kwa fata ni woe ukimenyanga ni atwadi we kana shio. Tudu hizo ti pesa hizo free. Then tunamwekio ge na ni goleto David Champion wa Ajira Digital. Ajira Digital ile kwa na takoya wito mkuru ini. Ni hote teko njira na mbunge tukathondeka ICT hubs thini wa inya thini wa mkuru ini. Na ucio ni ndori kuo nginya bururi-ini wa Ajira Digital andu kurutaga mawira online koguo thirikari ni natteini ya yuthi gacoke kama provider na ICT hub ta muthenya umuthi ndukuru nchimwe nyiri tauni ICT hub haria andu ethi marithiaga makabie makauta mawira online mundu akiuma hau ICT hub tondu andu amwe ni megwatagia bado ona gutuika ona tukigwatagia muno ndu mahinda maingine twigwatagia limited resources iria twina cio tungi maximize resources iria twina cio ona ithuĩ ta andu ethĩ ni no tuhote gukinyukia koguo ICT hub na Ajira Digital program iho ni ya national government then tuna program igetagwo AGBO access to government procurement opportunities ati niĩ ndenda maĩ 30% ya maundu macio thĩinĩ wa ofisi yakwa no nginya he contract mundu mwĩthĩ koguo I program ĩrĩ ho na andu nĩ mararĩhwo na akorwo andu nĩ makoretwo maicerithĩrio mbeca no ni ciokaga ciokaga ndio atithe kare thire gatioraga gatibuthaga gatibuthaga atĩrĩrĩ thank you Mutahi kĩrĩa online jobs nĩ ta irĩkũ maira macio ma online ma Ajira Digital nĩ ta marĩkũ ũguo mũndũ angĩruta maira macio nĩ maingĩ mũno na macio nĩmo maira mana mangĩtwandĩka mũno andũ ethĩ tondũ ũngĩrora bũrũri ũyũ andũ aingĩ mũno matirĩ wĩra warĩkia university wakora mũndũ ndarĩ wĩra maira macio makoragwo marĩ mahana ta ũkamau uthiaga online ukagura wira tikugura ukaheo wira waheo wira ucio ri account transcription na uguo guturaria nawe ri show ino yathira ri hari mundu agio ni gutranscript augio ri mutahia kugaga na uri akangethia kugaga e video transcription ni wira ni ri hago ndore mwe pa weka transcription aya na ndore mwe ni kindu ciringiga na rimwe ndero mwe ni ciringiga na rimwe ni rihago na ndagika koguo ndagika cigiste wina mbeca cigana wina ngiri ithathatu koguo ti ũndũ ũrutagwo atĩ mũthenya mũgima acha nĩ ũkaruta wega ũka make sure nĩ weka transcription wega ona twĩ mbunge rĩ nĩ ũkuona andũ mekaga transcription maũndũ marĩa mothe tũranjadiri kũrĩa rĩ kũrĩa andũ mandĩkaga ũgathikĩrĩria tu na earphones ũgacoka ũgeka atĩa ũkamandĩka transcription ĩyo nĩ ĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ũguo rĩ ũguo thengio nĩ ũratũcanũra ũguo na social media no ĩhũthĩke andũ ethĩ no mahũthĩre social media gwĩkĩra kĩndũ mũhuko social media nayo tũkona wĩra ũngĩ wĩtagwo digital marketing yes tudu social media ina andu aingi muno thiini wa thi Facebook Twitter na maundu YouTube na indo icio ciothe koguo kira tu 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 tu
ni agathi akaheo contract kana akaheo business ni mudu akamu marketera online aika kindu itagwo digital marketing we ingira hari we ni abia kutoragwo kumugathagiria indo koguo guno ngwa ringathagiria na akariho advertisement ni wa digital ginya maudu ta matwa ya maka hawa nawe hena maudu macio maoko magika makiedia indo online koguo iyo no njire imwe ya wedia online na maudu macio ma online ri unita muguda munene utari na arimi koguo is a big space for the young people the online space ne kodo mangihuthira na mundu agira na kindu mutahinde igwa wari uhoro wari ri kwa nyumukoro ine koguo ati muna ICT hubs inya si hana ha tuna ICT hub mu mukuru ni tauni CDF hall na tuna ngi muhito tuna ngi thangathi tuna ngi handu ya gwito gikodi ya kwina technical isho ni next established na ni shiruta na shiruta to era na already ndo trinity ya youth maudu macho dira kwira ma digital online na ndo cho ni ma uta wira kwa hu ICT hub shire kuo na ni accessible hali mo youth wode ICT hub re dangali go shiria ni kodwa ndo maroka gani ICT hub re ni cyber Nona cyber uwe hana mudu no kurokorokaga wathi na laptop yaku kodu na wifi uka access internet akodu na laptop uka heo tablet teno kana uka heo hena desktop shiriho wio kaingira online uka sign up madhao kagwanie deda ko utawira madhama mana woko ka sign up uka registro uka ingira ICT hub uka utawira waku online adwa utide mucie ukiuma ko uka uma nabe nabesha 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 yaku wekirwo ke fegini yaku kana visa kadini yaku ukainuka anakene mateithikite na iretu ni mataithikite tariu nginya bado ku apply mawira inwe ni undu muritu muno nginya ku apply mawira twima na opportunities ile shire kuwa wathi online ukarora atire ni kukura advertise ru mawira online ukaingira na uri ogicagi opportunity yaku access information we hari uriri tuwako tukimikreate na high level hadwa uti dago odashio that we complain acho ni mashiria ni nyomoro kile na ndio sio kana cia ni cia kumata na hiyo ICT hub cia mukoro ine ICT hub hiyo ni hiyo ni shotoke hiyo ni shotoke na ni ndio labeta kwa dabelirie monyire town office yakwa maida mada thurirwo office yakwa ngiona ngitua horwe mwende ngimitua ICT hub ngikira ayuthi wifi uguo riu abuge mona uri adereka ri na umaki na biashara magi kofia ando ya neme da to kofia mono riu magi kofia makiona undu ino ni project viable ni project iko he youth mawira andu aingi koguo makiambia ko initiate mabe ino ni mubuge wa mukuru ini ake initiate cha Kenya high flyer ake initiate iran ron mubuge wa tetu mena matian akioerera nake ni oereire nyiri town ni umuthingu njiri nake ni okorwa akihingura iko ndututigetie ni mathira na kieni mathira na kieni kune kwa rata kwa kanini kiaga na rigathi wa gachagua niguo acio nao ni njoi ni ma acio nao ni njoi ona mali mifago ini ni mekagwo ni getha anake aya ituri mateithike na ni wega ni kwa jiodu kono kiore one andu ari angi tundu ungihanda mbeuri wone ni ambiriria wika atiri ona ni ukenaga kona atiri idea no ri yari yo edia wali undu ni ndonaga ungihota guteithia andu aitu ni nimoereire koguo nani ngakinaga kiwa tutu mena resources nani atongoria itu na naithu nitumedete ni twathurire ri moerera twa ikena but riu ri mwikaka atia ndwe internet ni kwi maudu maingi mudu ndagathi hau gutinda waganu tondu jigwa kwi bicha ciona guo ku ni ndio ria mudu akinya site icio cia maudu macio moru mwikaka atia nigetha mudu ndagatuike akuthira indo ici cia muingi guthi gwika maudu macio moru ola tuweka kale nitukoragwo na drama supervisor ga ako monitor na bado thini wa server ito ri kuri website tuhagiria tukakorwo already ni tuwe tukakorwo tukimenya site ici ni cia pornographics na maudu macio mangi koguo tukagwa ndungi access tukahinga thini wa server tukahinga tukagwa ndungi access koguo no ngithii kuria ri kuri kuruta ngithii kwa access nya maudu ta WhatsApp ukona maudu ta macho ni twahi ni twahi tondu kule wathie serious business wathie ko utabira na wathie weka research akoe murutwo na mashiri ya mega kiongozi na we mwando ale meguthi haraihu thank you kama u ndo rehero to mai to ndona ni twathira eh to mo ke to gicokereria ni ngora chiriria muratu ma studio twina nominated MCA
Patrick Mutahi wa Muthoni kuma Mukurwa-ini County ya Nyeri turarereria maundu ma andu ethi amu omuthi ni muthenya wa kuririkana andu ethi thini wathi ni nywe aingi he mundu mwanjira ni mundu mwithi andu mere message na ti mundu mwithi wabugwa kanuru over 40 nuri mundu mwithi